Arĩa momuĩ wega nĩ moĩ nĩ kĩndukuru. Maikara. I have a beautiful wife na nĩ gwĩka ba. Mũndũ atinda akĩgweta mũka maita maingĩ. Ena gathĩna, ndainũkaga mũciĩ. Nĩ mũka ndangĩka ndĩrekire. Plastics man. Ana Chinese. Tondũ ĩyo rũcinĩ rũu ahũrĩtwo nĩ ndogo. Andũ me wĩra, andũ me wĩra, thiĩ mũhothe, thiĩ mũhothe, thiĩ mũhothe kanitha Sunday, mwatigia thikũ ĩmwe mũtware mbeca, thiĩ mũtware tondũ nyũmba no nginya cikare ikĩgũragwo. Ciana ici no nginya tũrerere nyũmba cia goro, mathome nyũmba cia goro, na kwahoteka metherwo athuri me Amerika, athuri me kũrĩhwo, matuĩke nĩ mahikania mĩaka ĩrĩ, maratathi makahĩa, mũkadivorcwo, ciana ciao igathomera rũraya. Tondũ andũ me wĩra, andũ me wĩra, mũikare mũĩ andũ me wĩra. Watu wako janta, watu wako job, Zipitoria ndũgetĩkĩre kũhinyĩrĩrio rĩngĩ, hũrĩra thimũ +1 510 500 2773 Zipitoria ndũgacoke kũhithwo nyina wa ithĩra wa Toria namba yakwa ya thimũ ũhũrĩre nĩ +1 510 500 2773 Waithĩra ndakage school fees, Waithĩra ndagatuĩke, Waithĩra nĩekũrega gũthomera thukuru njega, Waithĩra agĩrĩirwo nĩ gũtwaragwo thukuru na bodyguard. Yes, baba ũrĩa arapromotwo nake Waithĩra agapromotwo. Zipitoria, yes, aria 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 ndũgacoke gũkirĩra na hau atĩ ũtinde ũkĩambwo na tũvisa tarĩ gũtemana, atĩ ũtinde ũgĩtemana rĩngĩ. Hũrĩra thimũ, hũrĩra thimũ gwĩtĩria mbia cikuma faster, cikuma faster. No nginya ciume, no nginya ciume. Waithĩra no nginya ikare gĩthũngũ ta ciana iria ingĩ onake ciakorwo ĩtĩkĩrio gũikara ta kĩrimũ anjia kũhikio nĩ Njoroge mena gũkũ matarĩ kĩndũ maharire rĩ. Eh, amenyire ke njokerera indo ciakwa akĩdivorce kamũndũ kau mĩaka ĩrĩ yahĩthirire arĩ o Kenya, maratathi mahĩire arĩ o Kenya, agĩũka gũkũ agĩcoka ihenya agĩcoka nĩkĩ ahingũragĩrwo mabiacara ma mamirioni. Waithĩra aria. Ah, Sipitoria nyina Waithĩra ona ahingũrĩrwo spa, ikara gĩthũngũ ta arĩa angĩ ka vizuri tia gũikara ona arĩa angĩ mahingũrĩirwo matuka nake mbeca cio nocio maragayana na to kwĩna irimũ ci diaspora irĩhothaga mĩhothi ikĩrutaga ceci rĩ, ũretĩkĩra gũikara tũnyũmba no ndaigua nĩ wagũrĩirwo nyũmba ya mirioni magana nĩ mirioni igana rĩa kĩ nyũmba nĩ ũragũrĩirwo, nyũmba nĩ ũragũrĩirwo, no ikara gĩthũngũ ta andũ arĩa angĩ na escorts ũthiage ũrangĩrĩtwo ũhana mũka wa politician rĩu onawe. Yes, ũrakira ũĩ atĩa? Yes. Niĩ here na nĩ ni nĩ andũ a kanitha meciragia atĩ ũndũ ũyũ tũraiguĩra mũndũ amũiguĩra nĩkĩ mũkĩya kĩgu kanitha gathiagwo nĩ andũ arĩa athĩni hakiri, athĩni meciria, andũ matareciria, andũ matarĩ hakiri, tondũ ũngĩrĩ na hakiri njega kanitha nĩ kuga atĩa? What is church? Ũcoka he nĩruta gĩcunjĩ cia ikũmi ba sadaka ngandũ na andũ, what's the meaning? Ũrahe mũndũ ũcio nĩ gwĩka atĩa? Nĩ atĩa gwĩkĩire wa gũtũma mũrĩhe? Ararĩ ibuti gwaku, ararĩ kĩenda kũrutĩra andũ ndoro-inĩ, nĩwe ũkũhũragĩra nguo. Actually ũthiaga nginya kũmũhũrĩra handũ hake akũhũrĩre agũtungatĩre na akwĩra, "I'm a servant of God." Servant nĩ gũserve serve. What's the name of the what's the meaning of the word servant? Servant is to serve, na inyuĩ mũrathiĩ gũgĩserve nginya ngombo. Akwĩra nĩ servant of God. What's the meaning of the word servant? Na tondũ nĩ ngombo rĩ, ithe ti ĩkĩmũthambie ngombo rĩ, ĩtimũrutĩre wĩra nĩ mũhũrĩre nguo. Ngombo ti inyuĩ mũkaga kũmĩthambia, mũgĩthambagiria kanitha, mũkĩmĩhatagĩra, mũkĩmĩinagĩra, mũkĩinagia heke kũu na nyondo nĩgetha andũ marehe mbeca. Ũkandĩka tũgui twĩho haha mbere tũkeĩtanga praise and worship, anga intercessor, tũtangari twĩho twa andũ ma tũtakataka twa atumia tũtarĩ na hakiri njega, tũmũndũ twothe tũthogothanu meciria nginya ngĩtũhĩngĩcania maitho twana tũcongo to nginya warĩirwo nĩ thĩna, maitho makĩhũgũka nĩ gwĩciria ũrore mwena ũyũ kana nĩ mwena ũyũ, maitho makahĩngĩcana, mahĩngĩcanĩire kanitha.